Karibu tena guku kwa Kikuyu Daily News na gikora ya mugeni tuika wa kusubscribe ni guo tunyitanire na thengi thutha wa mutumia wa kiri wa mutigaire John Demathew uikine ta Carolyne Demathew kwa bika Cira Igotiinī Cira wigi uramati kugaya magai ma indo cia Demathew hamwe na property entitlement property iria ciatigirwo ni mutigaire Demathew riu Carol ni atredete rita ringi na Ndeto ici cia magegania ni iria itigite ya Kenya na andu mathamitie tunwa Carol akihithuria uria anyamaritio ni Cira uyu uria atwarire Igotiinī mweri itanyihire 10 mithiru thutha wake gucocerwo ni andu na arata aria atagwetete maritwa athi Igotiinī Cira-ini uria makoretwo magicira na mwiru ko waifu wake Sarafina Demathew na Carol ni ahingukiirie andu ngoro thuru kuhitukira nenda cia murata wake mumemerekia uikaine ta Wangeci wa Kariuki thutha wa mumemerekia uyu Kuumbūra na kwaria Ndeto ciigie second wife akiuga gutiri hingo kana hindi first wife agetikira muthuri wake kuhikia mutumia wa keri indi tu no white makoragwo makihitha Ndeto iria Carol Demathew eyumiritie kuhura mukonde akiuga na Kuumbūra ni mamatie ndaine na mwiru wake mugaru na uria kuonekanaga Carol akiuga ni boxi aingiragio ete kumenya Carol akiaria na kuga Ndeto ici cia being a second wife akario koroini ari wa miaka 99 Wangeci wa Kariuki akimuria sinasi ni kukwahia kuona kena mwiru wake Sarafina ni mendaine muno onginya kuhurwo mbica makihagi Wangeci akiuga Carol Demathew wewe si mulipiga picha mukihagi undu uria utumite Carol anike Ndeto cararuku ciigi uria ahenereirio na gwikio box ni Sarafina na kuga Wangeci wa Kariuki ni ereke ngwire ni ningisho box and they took everything from me. I even went to the court 10 months ago my friend. Hapana cheza na hii Kenya mimi na hii ukiambu yangu yote sijawahi amini that I lost but thanks God I'm a hustler. My advice to ladies work hard and be independent. Experience is the best teacher. All the best and congratulations to them. Carol agitigwa makete ni Cira wake guteyanirio ni Igoti ona ena ukiambu wake wothe akiumbura atigirwa tari ona kithutha wa indo iria atigeirwo ni Demathew gutunywo ciothe Wangeci akimumiriria na kumwira indo cie moko ni gwetho ciethagwo kuona Carol augete Cira uyu tiwana ni umurete mbeca nyingi na so unfortunately ugiteanirio akenya hamwe na mafans make makiumiria na njira nene muno kuhe Carol Demathew advice yao ciigi Cira uyu wake amwe makiuga karma ni ambia kwirihiria maithori maria aririthirie Sarafina hamwe na kumugereria ruo thutha wake kuhika ta mutumia wake ri wa buimu bui ewa mbere kuga hivyo ndo mipango za kando na mabibi za pili husband snatchers wanafaa very good Sarafina akiuga hiyo niyo dawa ya hiki na nyarari aria maigitwo na kuhikio ni athuri ene akenya makihithuria na gufatithia Sarafina Demathew mwene indo kuona Carol ona akiakitaga na hashtag yake mwene wendo na gutiguo agistruggle gwetha indo ciake hamwe na twana turia agitigiirwo Kikuyu Daily News subscribe.